ya Inoro TV. Mwerarari geithika muno makiria hwaini mwega ni ngwihoka atidia tha ithu twatidia Nairobi na mbura kurite uria mugikuyuga kareithi gakongoya kurite wega fiu na ni ngwihokora kwanyu ni kuraura na by the way mutake advantage ni mwana uria kurari na ngaragu kimera kiho koguo tha ici muhande miti tondu rikane kuhanda miti it's not atine yaku ika ni nginya favor yaku ni undu wa riera environment no kiririkane wagia riera riega no gukugia no gima mwega wa mwiri so mukiririkane hoiruge tree planting na season ino and also kuhanda irio njega na nigetha mukirore maundu tamasio riu hwaini turenda kurora uhoro wigi ironda ici ri kwina njira njeru muriithini na athomeire specialist kana specially agathomera uhoro wigi ironda na hwaini ri ni gukorwa gitwira atiriri njira njeru aga ironda ni regenerataga aga ni shikaga atia macio mothe eha hwaini nigetha hote gututhomithia wanagena kironda hi tari gitone ria tuthomithia uhoro wigi acute na chronic na mithemba itiganite ya ironda ni tukwenda kumenya hi tari gikana wanagena kironda kiahonirie atia wina kiroro gethe kigamine na kironda itikira gututumira SMS ya kuthaici 22488 nigetha tukorwo twagucokeria na nigetha twote gukorwo tugithie na mbere na kuroro guo umuthe ni mweri wa March 2026 koguo karibu sana na tugacokia ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui so happy new year Mr. Mureithi. Happy new year Wambui. Nice to see you. Thank you. Uhoro wa Kirinyaga no mbura namwe kune kuraga gukira guko by the way but kurite niguo wega nigetha na mucere utige kugia goro muno yes so karibu na nigetha turore uhoro wigi ironda. Asante sana abaita burokio geithia mwiroreri umwire urire kumerio yothe mwiroreri wa Inoro TV muriithia ri okuo no aramutungatira no drageria gugitengerania na arwaru aya Wambui tondu ni magiukire ingi pi good news ni gukorwo ingi ni mahonete niguo na ndio kuona ndi mwega good yes ironda ni wirika gututhomithia uhoro wigie types of wounds na realize andu ni makoragwo na ironda no gutire specialist ironda niki gekwa ire passion tukiambia hau ya guthomera uhoro ironda specialist ya ironda ni ingi ni kwiyumeria gwikitio gugwiciria kiria mukoragwo mutari nakio most of the times the information and also andu magiaria gikuyu tondu tari uri society ya wound the Wound Society of Kenya is a very big association so gwiciria ni haria tondu kironda gikoragwo gikindu gia kawaida no ru riria giathie kiarehe thina hau niho menyaga haya ndagitari wa ironda good aya so utwirire kwina njira njeru techniques njeru uhoro wa regeneration maundu macio mothe ni kuga ati uguo ni kuga ati riri uria ironda muno jaragiririo uhoro wa chronic wounds tondu twarikaniire acute wounds ni kironda kia biomuthi within wiki igiri gifate ni gukihonete kironda gia kinya wiki 6 ri hena gathina tondu mwiri wa mundu ufate ni gwika atia ni kwihonia all the times no riu ha twambie gukuga we are 6 weeks hena thina kironda giki ni kiambia no kwenjeka kuna shida riu koguo ri nie muno ri rekenjarie haha haritu tondu riu kironda kia gutemwo na utumwo no hone na thiku 3 ri kiu ni kironda gitarabatara mureithi muno no kironda giki gia kiria wiki 6 yathie mieri 2 kiarugia mwaka ki mwaka wa 5 ona hena gathina niguo riu koguo ru tukwariria uhoro wa ironda icio cia kahinda kau gothe ri irahona na ihenya niki thinka kiu nikio umuthe ndira twariririe na twire mwiroreri wa Inoro haria hothe ari kironda kiu wina kio gia kahinda karaihu kiria tugwetha ni thina wakio ki hau niki nio twitaga the etiology kana the cause
ki hau niki kiraga kuhona niki then to correct gitumi kiria gitumite kironda kiu gikorwo kiho angikorwo hena thina kiria kiratuma gitikanyitane ri au niho turokira with the new techniques. Yes. Okay. So kironda ni wareherwo ni takiki urauga ukwenda turore gigi chronic kana gikarite kahinda karaya na hitarengi wareherwo in different conditions umwe ne rarekereirie uri ungi ne rakiroraga uri ungi atia wambagiriria ha ati nigetha nginya murwaru ucio kainuka na karema honete completely. Ugu ndakwira ni riri kindu kia mbere ni kindu kiria twitaga diagnosis. Kumenya diagnose the wound. Okay, already ri wake kirora ri tikire kironda no diagnose ni kironda no ni kironda muthemba u. Tondu ironda ni ire categories na oria cie categories ri ni ire also hari oria cietanagio na haria iri tariu hari kironda mundu akomete muno agakomera handu hamwe kahinda karaihu ri niyo itagwo bed sore na bed sore no umigie thutha wa igoti no umigia cianda-ini ni ukumigia guku twigokora-ini ni ukugia cianda-ini ni ukugia guku mugongo ni ukugia thutha wa njikariro ni ukugia maru-ini no ugie nginya maguru-ini umwitaga ati no menya ni gwitu ni kiri nyaga mbui ituga gitende Uri muciĩ tondu actually kroya andu matiroragira na njira nene ni Murang'a then Kirinyaga then Nyandarua. Kirinyaga ni muciĩ riu haha tuheta gitende ati muheta muri gitende gitende na ithu tuheta murita kana murita ini hau guthi nduna hena murita ni haha how you no the heel gitende yes ikinya heel tumeta gitende okay meta ate ikinya dira ora Rure, bed sores no ciuke eri ciothe ndagweta hari ironda ingi ciukaga ni undu wa mathina ma mikiha ya mwiri mikiha ni maita meri hari mukiha wa gutwara thakame niguo witagwo artery na hari mukiha wa gucokia thakame ngoro-ini niguo witagwo vein ironda icio cieri ni different hari ira twitaga an arterial ulcer na hari ira twitaga a venous ulcer na muno ri ironda icio ciukaga haha na arterial ulcer ri yukaga haha kana rungu na no hicihingicithanie muno makiria na ironda cia cukari no riu umuthu tukwariria ironda ciothe cia general na twariria uhoro wa prevent na twariria uhoro wa treatment ngwiciria he tabarira tugucoka twariririe next ya diabetic foot ngwiciria mwithikiriria riu iyo amiona ni akarealize in a deeper understanding aspect riu ironda ici ri muthondekere ni different nikio kiambere turambia kuga diagnose the wound na diagnose kironda giki ri mbere ni ukurorore kironda giki na mahira maigana ati kironda giki kiha site ya wound kironda giki kiigana atia kuraiha na guikuruka mwiri ri kirite nginya ha kironda kigikorwo kirite ngothi ya iguru peke yake ni korwo first degree kingithia thiini kirie the second layer of skin igatuika the second degree igikinyira layer ikorwo ya maguta the subcutaneous layer igatuika third degree kironda kiu kingithi kihutie the muscle layer na gicoke kikorwo nginya ni kirahutia ihindi kana ni ki exposite nginya ihindi iyo tumitaga a fourth degree wound wabia ru kindu kia mbere arafu ri kindu kiu kingi gia gatatu ni riri kironda kiu kirehetwo niki ni kironda kia accident ni kironda gia gukomera handu kahinda karaihu hakaga thakame rakinya nikio ngothi yoma na nikio handu hau hambia gubutha maundu macio mothe no nginya turore kironda kiu kirehetwo ni mukiha gukorwo ni yakunderire na itirakinyia thakame uria yagireire kironda kiu kirehetwo niki mundu ucio ena cukari
kironda kiu kirarehwo niki ni mikiha ya gutwara kana ni mikiha ya gucokia mundu uyu ri ahutio ri kironda kiu ni araigwa ruo kana ndaraigwa ruo maundu macio mothe no nginya tumenye kironda giki ri ni tumor ya cancer kana ti tumor ya cancer wamenya kironda giki ni kia muthemba uriko hindi yo ni ukuhota guthondeka kironda giki wambe identify ati kironda ni kia muthemba uriko nigetha no nginya kidiagnose okay no uriku wakio giko kiria ki hau infection ihana atia kiibite nginya ha ruo rwa murwaru ucio ri rukinyete ha kara ya kironda kiu ri ihana atia kironda kiu ni gitune kana kironda kiu ni kia braki the area surrounding the wound kana kironda kiu miena yakio ri ihana atia ni kiumu kana ni hard soft maundu macio mothe no nginya urore mbere yothondekete kironda kiu aya tarudira geria gwiciria tuge tarige kironda ki handu o ugire ati gutiri handu utangigeo ni wound kana kironda ni mufataraga kurutithania wira na marigitari mangi specialist let's say kironda gioka haha giokira ritho giokira ki ugukirigita wika we murithi kana ni gufatara kurutithania wira na specialist uri ria twakinya he chronic wounds ri itikoragwo wound peke yake hakoragwo na underlying issues either murwaru ucio na cukari murwaru ucio agikorwo na cukari ri arabatara ndagitari wa cukari no yetagwo endocrinologist ni arabatara a nutritionist nyondo wa mirire no igoro ni aba hera he murithi haya kironda giki ri murithi ni arienda mbica yakio muno agikorwo kironda kiu ki maguru-ini na ringi ni kia mikiha ina mathina kironda kiu no nginya arithie kwi mundu wa mbica ni radiologist no ahoro ultrasound na no tukinye handu nginya twetie mbica itagwa CT scan ana angiogram tondu riri haha no turiuka tucoke tukore ndagitari witagwo a vascular surgeon muno niyo muigwa magitwo cardiovascular niyo madiraga na mishi na kiria na mikiha riu no na ruiro ucio wothe no nginya urutwo ni andu ayothe tondu agikorwo kironda giki kirarehwo ni undu wa thakame tirakinya haya murithi ni gutuma thakame kinyeca cardiovascular ni ronire mbica ya murwaru ucio riu twike ate ni tugwika venous stripping kana sclerotherapy ni tukwaramia mikihe yo imikunderu kana no twikire ki no twikire kamufira na kamufaivu gagutuma thakame yo ikinyire ki mundu ucio kuguru haria hatarakinya na tabarire no ngiria tukakorwo tukiaririria horo wa ironda cia cukari ningakwira kiria kiratuma thiku ici andu matigatinio maguru okay tondu ona twathondeka mikiheyo na kiria cukari wikaga ni kwamba guthukia mikiheyo ona twathondeka mikiha mundu ucio ndangitinio kugu good haya mukoroga ya utonie kugaya na tugicoka thiini wa gicunji gia keri ni ngwenda ukorwo kiuria giaku 22488 ni njui ni mukoragwo na mathina maingi ni njui ni twaranagiria na inyui mutwaragiria na koguo ingenda urie kiuria giaku 22488 Inoro TV at Royal Media ucoke nginya thiini wa page citu cia Inoro TV ciina blue tick cio the Instagram Facebook na Twitter oroduma uria ndagitari TikTok ona nginya gia uria ndagitari thiini wa kindu gigutu Facebook ona nginya thiini wa Instagram ciothe ni ugutukora aria mugera pizza boy wa muturi ciothe no tucionaga na ni tugukorwo tugiuka thiini wa gicunji gia keri nigetha tuhote gukorwo tugithie na mbere na guthoma kiuria giaku tugathie haraya. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. We mwega, jitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate Kerema Bogo Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena thitima, neimba niwe metereire, na sio farare, nenywe. Goko 50 by 100, negiri magana mana mamirongo etano, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ishoinge ukarehaga kahora, na sio brotisi, siena
ready title D. Hao hora makiria tuhurire thimu 0717520520 na no tuserera ofisini sito Roiro Spamor second floor S07 Faidika Real Estate building prosperity. Wehariria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake Nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro iguru muno thini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthe tukire thini wa tafarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Aju, ni wana chatri Prasad. Weduri uramiona sha umenya ni ndetha kundu guothe kinya ndoririria kuri andu no gutiri uramenya kuri eri igwe ndomenye we no wohwo njera ni undu wa maundu maria moru aneka ndomenye ngikio njera tha ici ukauma kuu wega cũcũ Nakura uhe akaunti yaku nie ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra milioni 1 tha ici utigane na mũirĩtu wakwa he akaunti yaku na ihenya. Nebe cia ũteti igĩthi na mbere na gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magĩikanĩria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can deny. Muthenya wa gatano mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene ũthiki ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Randĩ cia Kiumia. Tugicokereria gicunji gia keri giki welcome back twina murithi ni nas na athomire specifically uhoro wa iroda na twina timu ya daktari thini wa studio nigetha tuthie na mbere na guthomithia uhoro wigi kumenyerera iroda. Aya, hi Wambo, sasa is it true that after an injury, a bad one, that is, then one fails to follow the prescribed tetanus doses and proper washing of the wound becomes bigger? Ni teoria turorio murithi. Ati kana nima ati thutha wa injury kana gutihio kuruma arafu mundu age kurumirira dawa na muno makiria kindu gigutwa tetanus acoke ningi age kuthambia uria kwagirire ati kironda no kuneneha gikuneneha. Kiu ni kiuria gicoketi. Okay, tuthikike tondu ariri already no igwa rĩngĩ nĩ mũndũ wathecetwo tetanus tene mũno. Tetanus andũ arĩa makoragwo magĩteithĩka mũno nĩ ũndũ wa tetanus nĩ atumia arĩa makuĩte nda, tondũ wathecwo tetanus ya mbere ya mwana wa mbere ya kerĩ wa mbere ũthecwo 2 wa kerĩ ũthecwo 1 by the time ũnakinyia 5 nĩ gũkaba for around 30 years. Arũme wahota gũkora mũndũ wathecetwo tetanus rĩngĩ arĩ kĩrathi kĩa mbere na korwo he kĩndũ gĩtũthumbũraga mũno especially gĩkoragwo tĩri-inĩ ni bacteria ikogocaga tetanus ĩtagwo Clostridium tetani ikoragwo tĩri-inĩ. Rĩu kĩronda kĩu kĩngĩgĩa infection na waga kũrũmĩrĩra dawa ya kweheria infection ĩrĩa na kĩronda kĩu kĩgĩe na bacteria kĩronda kĩu nĩ gĩgũtherema. Okay, daktari, mtoi wangu akona almost sasa kidonda iko nyuma ya masikio. Na kitu ikorwo githutha wa guturi ni kuguthwa guthitwo kana nikiekite na kiraga kunyita dawa niki kana ndathiaga thibitari kana thambagia naki tondu kiria kia mbere muno ni riri kironda giki especially ako ni mwanari ni abatio ni ahone na inya tondu munini. Kironda githumburaga mundu muno ni kironda kia andu akuru tondu uria
urathi ukurite regeneration ya mwiri waku ithiaga ikahora kahora. Okay. Sami kumanya huru nduria ndagitari atirire ungigucia thigara ari kironda no kihone na thigara ni icungagiriria horo wigie ugwati wa kugia na kironda muno ri ria turuga thakame itwaraga oxygen kiria mikiha yaku itwaraga oxygen na nutrition. Ruo gikorwo thakame yaku iratwara nginya the ndogo ya thigara na carbon dioxide ri ungikorwo kironda kiu giaku gitiranyita oxygen yaku uria yagiriire ri kironda giaku ni gigo take time. Ni already ni urakeima oxygen iria yagiriire ikorwo ikiho ikorwo igikinyira kironda. Good. Wamboni Shanice kutoka Kiambu, nilikuwa nimevimba nyonyo nikaambiwa ni mastitis, but sai iko na kidonda inatoka uzaha. Mastitis ri ni kuongithio githagiai agitiga gikoina iria ringi kana ni abscess yari inyondo-ini na gikorwo ni kiraruta mahira ugo ni kuga already it's an abscess. Koguo kironda kiu ni gibatairwo o agikorwo ni abscess ni koragwo na membrane. Every pass pocket ni koragwo na membrane yayo na no nginya erutwo yothe. Koguo ni abatairwo athi thibitari ekwo kindu gitagwo incision and drainage. Kuu ni ta kuruta ihoha. Ni he gutemwo giko kiu giothe kirutwo na ka membrane kau kena mahira keherio na thambio na dawa iria ciagiriire hangirutwo na atumwo ri kau ni kaundu kanini. Then mundu ta ucio ina nginya mahira na menyondo-ini ri ni agiriire akorwo na ni abatirwo athimwo thakame imenyeke level ya infection yake iha na antibiotics for some time. Okay. Wambo sasa kironda kia murimu wa skin psoriasis no kihonu ni pita wa mangu. Gutiri kironda gitabatirwo ni kuhona. Tariu psoriasis ri is a skin condition. Na psoriasis itiragiria mwiri wihonie. Psoriasis kiria ikoragwo ikigiria no pigmentation ya skin. But the matrix kana nyama yaku na collagen fibers ni ifatirwo ni nyitane normally. Okay. Aya, Wambo sasa naitwa Mary kutoka Laikipia. Mimi niko na kidonda hapa kwa paja na ni uchungu sana na inakaa reddish in color. Hadi kutembea ni shida. Normally tu vile tunasema. Tembea hospitali, tuangalie kidonda ni ya kukatwa, ni accident ama ni kidonda yenye ilijileta. Ni abscess ama sio abscess. Dena kiuria gitari giathikiriria muriithi tondu ndarora ciuria nyingi different wounds kana ironda itiganite. Ona moreherwo kironda ri ni mubataraga ku test thakame tondu mutigakorwo murarigita kironda na maybe mundu murimu we theini mukirigite haha iguru but koria theini hamjui kiini ni kipi. Ona haria gwirire diagonization ya kironda hau no nginya turio ya pass swab. Kironda giki yako ni muno ri ni githondekaga nyamu itagwo biofilm kana resistance. Tondu kiria ikoragwo kina mathina maria maingi ni gukorwo kironda kiu kirekirwo dawa no dawa yo ni yatigire kuruta wira tene muno. Why? Bacteria ni cithondekaga kanyamu getagwo ka biofilm kahana karatathi ka nylon. Ruo na wekira dawa ri ciekirire maburi tene ni kuroura no cina to maburi we o hatu lakini ile ni twamenyerire dawa yo ikaga ati utuheaga. Koguo ri no nginya ungietha dawa iria ugwikira kironda-ini kiu eigire nucleus-ini kana plasma ya bacteria yo nigethe miurage. Especially ukiona karonda ni gucaina karacaina iyo ti kironda kiega. Kironda gibatu ni ko red na ta nyama ya bushiri clean and healthy. No as long as hena dawa urekira netireka atia itirahonia. Kindu kiria kiagirire muno ni kioyo pass swab na githondekwo ithie itwarwo labu iko kindu gitagwo culture and sensitivity. Tumenye ati dawa no rahuthira ri ni yatigire kuhuthika kironda-ini giki kana kironda already ni giatwikire resistant ya dawa ici. Then hari andu maheagwo dawa na matini naga
riu ugakoro adherence ya mundu ucio uraheo dawa ri ena kironda no anywa dawa thiko 3 agathia akaheo maybe the same kind of the medication kana group wa ile ya dawa create resistant akoro mwiri waku utigwaga dawa to no aregire kunina dose koguo ni wega na riria mundu aheo antibiotics uka make sure no wanina alafu ungikoro he dawa urekira kironda na etirateithia coka thibitari ndeta dawa yo ri kironda giki itirahona. Hai Wambo, my bro alikuwa na ingrown toe nail akafanyiwa minor surgery ikatolewa, alafu after a month ikatokea on the other side of the same toe. Kindly help. Ingrown nail muno irutagwo no irutwo ni wound specialist kana no irutwo ni mundu witagwo podiatrist. Podiatrist ni muno mahuthikaga na kuruta ingrown. Then mutinirie waku wa ndwara tiga gutinia ndwara nginya thiini tondu andu matinagia rwara ugakorwo atinirie nginya nyama-ini na muno ikoragwo ciara cia maguru koguo riria rwara ruu rwenyitirira oguo ri rukaga ruthecete ringi koguo na ko ni arutitwo the root of the ingrown nail no kari ringi koguo ni ciara ni ndwara aratinia ni atinirie haha iguru ndagatinirie acokete na thiini no ru kau kage kaini nguru no nginya rithi wa podiatrist karutwo nigetha rutwo podiatrist ni specialist wa maguru Haya Wambo ni wangu John kutoka Matna Rock. Haya please daktari hebu muulize kama mtu anafaa kutoa kidonda ngozi ama anafaa kuachana nayo ijiponye yenyewe. Ngozi yenye inatolewango kwa kidonda ni ile ngozi yenye imekufa. Na niyo tuitaga the necrotic tissue. Kama hiyo ngozi hakuna damu inafika, hiyo lazima utoe kwa sababu waga kuruteo bakteria gukaikare hau alafu igire kironda-ini. No angikoro ni ngothi ya kwirehe na ningumuonia bica-ini ningumuonia uria kironda giukaga kihonete ri hari ngothi iria yukaga very healthy. Iyo ngothi healthy ri yo ndubate ni kuhutia reke kironda giuke kihonetie. No angikoro ni ngothi njiru ngothi ona urahutia na etire ihana rwara urahutia uria mundu atinagia rwara na ni kata no nduraigwa ruo iyo hapo hau hatire na circulation. Haya riu twina kiuria Wambo, ebu uliza daktari nini inaleta kidonda kwa penis because niko nayo na it's very painful. Mundu cio bata ni guthi thibitari tondu turonda turia tukaga njira citu te aroigari ni hakoragwo hena infection handu tondu presentation ya STI is mostly hari iria yumaga na kalsa gatari ruo which is very dangerous na niyo itagwo syphilis gokaga gakora na the worst thing about the syphilis the more rathi ikarete mwiri-ini ni thiaga nginya gahutia brain na no ithukie nginya hakiri so mundu tocio ni abatirwo athie kiriniki iria ihakuhi kana agitwethe tondu turi o guku. You mean njira cia rumenegiaga ironda? Nikio ndiroiga mundu tocio ni abatirwo athie thibitari tondu tari murimu ta syphilis ni rutaga karonda gatari ruo. Gonorrhea ngethie muno ona ni rutaga kironda. Ironda ni ikoragwo there are those UTIs iria cirehaga ironda. Koguo mundu tocio ni abatirwo ni athie thibitari reke kironda kiu kidiagnose. Nikio ndirakwira kironda giki muhonerie wake kina muhonerie wake na site yake uri ki hau niki oyo muthuri eyaritie hatikaini na nitubati tumuhure ruhero nene muno tondu uyu eyaritie nake eyaria ru ne ru rumuhatikite tondu athuri maita maingi mutiaragia koguo ru nitugwetha urologist nigetha itha twendete Dr. Irongo Juma kana Dr. Mararo nigetha turore ironda cia njira cia uciari cia athuri tondu cia tumia twanarora. Haya Wambo, na kidonda ili yangu inakaa kama kapimples kadogo lakini ikiwa inakuwa kidonda mpaka saa hii sijaipona. Kabiririe ta kapimpo kanini ndamwerewa igithie ongererekeire na nginyagia umuthi igituika nene but ndire yahona. Ruda natwira kapimpo kau kari kuguru kana natwira ni hai tondu no handirario horo wa site
he bata hapa kwa site is very important kumenya ni hakironda kiri tondu tari guturario horo wa venous issues ri ciambagio gutaka blister wethwa ri igoka githiete na nikyo ndiroiga no gakorwo ni ga pimple na kare ka abscess no matiarutire the capsule. Wambo, what is gangrene and what is the causes etagwo muthoni? Gangrene ni riri riria mikiha ya gutwara thakame handu na mostly ni yukaga muno hari andu aria mena cukari na aria mena ironda cia maguru the diabetic foot na mostly issue ihutĩtie ciara. Riria mikiha yakorwo ni mithukie ni cukari, nerves ni thukie, ona ya gucokia giko ni mithukie, haria hena kironda ri hambagia kuira. Ona dreda tunyitithanie kiuria giki na giki kya nyina riri mama Elena kuma Zimmerman, muulize about kidonda ya gangrene. Wambo please na usome SMS yangu. Aya mama Elena, reke tutukanirio kiuna kiuria kiu kya gangrene he muno ri kiuria kiu na tabarira ira tugakorwo nayo ya cukari magathikiriria muno to ne tukataririo horo wa gangrene na gakorwo nginya na mbica cia kuonia gangrene na uria yukaga no riu ri ngoda kumera riria mikihe ino yaremwo ni gutwara thakame ni yahingana tugaga ni yatuika ischemic ni yahingana itiratwara na area iyo ni yakua ru area iyo yatuika black now iyo ni infected that is what we call gangrenous kana gangrene na ni ugwati muno mundu guikara nayo ni ugwati muno mundu guikara nayo tondu iguka itambite kuringana igukagerete nginya kuria kwega. Okay, tugicoka thiini wa gicunjĩ gĩa gatatu nigetha tuigue matemo maitu ma mohoro. Tugucoka na kiuria giki. Wambo, sasa my mom alipata mtoto through CS then wakamwacha Cotonou. Hiyo kidonda ya tumbo haijapona na saa hii bone zake zinatokea kwa vagina na pia zimemkata huko chini. Eyo nikio kiuria tugucoka nakio tugithii na mbere na kwariria ciĩgiĩ ironda tukathi hanene twambe twamũkĩre matemo maitu ma mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K school fees can find you anywhere. $500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Haya, leo tuna mugunda mwero Greenland Gardens Phase 5 matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title oproti na title oproti na title oproti na title Hore Thimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. In their eyes, you are a hero. In mine, you are a gentle, devoted father with the biggest heart. All the ideals that the late Johana Ngeno had for Emurua Dikil and for the people of Narok will be honored. Mubuge Johana Ngeno na giatana ora makwirire mutino-ini wa ndege kuririkano. Maafitha a borithi a njera na NYS kuongererwo mishara. Borithi kurutira mukana nyanake iria irathararia thayo micemano-ini ya uteti. Na nitugũgũtarĩria ũtaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũrahũthĩrwo mbara-inĩ ya Amerika na Iran.
kwa skies za Shabiki wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Rwaka. Shabiki nimekuwa nikifuatilia but finally imejipa this time. Na ni somo moja tu pekee nikapata nusu milioni. Shabiki wamekuja at the right time for me. Nilikuwa na project home Shago nilikuwa najenga. Sasa hii kutoka hapa teke home. Manze usichoke. Time yako ikifika, mshindi next it can be you. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo nĩ gwĩka maũndũ. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maũndũ maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No wonja kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ, makeitũrũra, makĩonia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra, ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ. Tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Aya, welcome back. Gatha cia mwanya nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ tũna ciũria nyingĩ mũno ciigamainie na ironda na nĩ ngwĩraga nĩ mathaa mathiraga ti gĩthomo gĩthiraga, koguo na part 2 no tũrĩgĩa nao nĩgetha mũrĩithia ahote gũtũcokeria makĩria. No tũtanathiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũtanatiriha to thaa ici tũgĩa gatatũ nĩ tuma na kĩũria. Wambo sasa my mom alipata mtoi through CS then wakamwacha cotton wool ndani ya hiyo kidonda kwa tumbo na haijaipona. Saa hii bones zake zinatokea kwa vagina na pia zimemkata huko chini. That's a very sad story. I doubt can okay muno ri CS maita maingĩ itihũthagĩra cotton wool tondũ cotton wool wĩ gĩko. Na CS okay ndikimenya agĩkĩirwo kuna arakiuge na kĩronda. I hope mutumia ũcio thibitarĩ na angĩkorwo ndarĩ thibitarĩ the best thing nĩ atwethe. Uguo nĩguo ingĩuga tondũ wa rĩrĩ there is a lot, hena maũndũ maingĩ mũno ma recollection mabatirwo nĩ gwĩkĩka. Na ndena gĩtwĩra nĩrĩ ndena twĩra kĩronda kĩu nĩ gĩa kahinda karĩkũ. Na twĩna kĩaũria kĩngĩ gĩa CS nilifanyiwa CS alafu kidonda inatoa uzaa side moja, shida inaweza kuwa gani? Hiyo itagwo surgical site infection. Na surgical site infection nĩ nĩ ironda iria ciothe ciũkaga after surgery na igatuĩka infected. Na ũndũ ũrĩa mwega mũno wa gũtirĩte kĩronda ta kĩu rĩ nĩ gũcoka thibitarĩ na kana wethe a wound specialist hakuhĩ na harĩa arĩ gĩtangĩkĩrwo na ihenya mbere ya kĩenjekete. Tondũ angĩkorwo nĩ kĩronda gĩa CS hena layers ciganona na some muscles iria irahutia nda nginya rĩrĩa ũrĩkinyĩra nginya ũrĩkinyĩra nyũmba ya mwana. Koguo ingĩmwĩra nĩ ethe thibitarĩ na ihenya kana akĩnjethe. He ũmũthĩ nĩ tũkũrora kana nĩ tũkũrora ũheane namba yaku for the sake of andũ aitũ aingĩ. Tarũ haha ndina ndĩraigua kĩheni tondũ wa kana gaka kana mwanake ũyũ. Wambo sasa I watch you daily, thank you for the good work. Asante. Mimi nilikosa kupona kidonda kabisa after circumcision, inatoka uzaha. Please auntie advise me. Ginya kajeta antima. I hope mwana ũcio Nairobi.
tuwe namba yake ndagĩtarĩ please ndirauga acio angĩ matigateithĩke mũnyite wega na kana angĩkorwo nĩ ũkũmacokeria rĩ no ũmacokerie na namba yakwa nĩgetha tondũ rĩu rĩ wa circumcision no nginya akorwo nĩ mwana mũnini and it's kau nĩ kaũndũ very sensitive nĩ atwethe na ihenya na angĩkorwo haraihu rĩ no tuone ũrĩa tũngĩmũteithia tondũ Kenya nĩ nini mũno na tutingiaga ũrĩa angĩteithĩka tondũ icio ciothe no igwa nĩ surgery nĩ ironda ciũkĩte after a minor or a major surgery na infection icio itikoragwo ciĩ njega mũno especially rĩrĩa ciagĩa na bacterial infection ti njega we haya Wambo sasa nilidungwa na mwiba wa kaiyava katika mguu pale kwa vidole ile kidole ndogo na madaktari wanasema kikatwe na mimi niko na shida ya kisukari nifanyeje? Kitu ya kwanza tujue kitu kia mbere ni riri kironda kiu ri kiara kiu ge fresh agikorwo kiara kiu ni no tuone tungeri correct handu hau agikorwo kiara kiu ni gibuthu kiara kiu no nginya kiehere tondu ria gikite ri muno muigua kana kurumwo ni kindu ni poison gwikira kamwiri na nikio turuiguaga ngiuga maita maingi ni riri tengera thibitari na ihenya uria kwahotekeka riria wagia karonda kau kanini anyita yes toshu wa cukari ni afatirwo ni atengere na ihenya tondu angigia na ka infection keho ka bacteria gatengeraga na ihenya muno etagwo fasciitis no gatume ati ni nginya kuguru koguo the best thing kwaja mundu ucio ruge na cukari ni ethe mundu ndiraga na ironda na korwe na irovi ni ajethe Haya, Wambo, mamangu alipata ajali ya pikipiki alafu akavunjika mguu akatibiwa na akapona, lakini sasa pametokea kidonda side moja. Shida ni gani? Sana bado hiyo ni shida. No ukore agwire na ringi agikirwo cuma. Anyita. Na haria ringi aguthirwo ri hari undu thakame kana mikiha ina issue. Riu no akorwo either ena kironda kia venous kana kia arterial kana kia haria ekereirwo cuma koguo undu uria mwega ni tumenye haria kironda kiu kiri na ni gia kahinda kaigana agwite na nduthiri ni no korwo agwite na nduthi 2013 ona hena tumiaka kana aragwite na nduthi juzi agikorwo ni juzi kironda kiu gibatie ni kinyitane na ihenya uria kwahotekeka akone gia tene turore kana kwina thina thiini tuthondeke thina ucio wi thiini nigetha nja kwihinge. Wambo sasa kiuma haki ya sister yake. Sistangu akona kidonda kwa mguu. Amemaliza almost 15 years. Amefanywa grafting mara 2. Na niye atumia ni gwenda kumupongeza uria murageria doshiuria itiganite. Teru no muthe rushini Wednesday ni nyuma mahoya kanitha kuria CFF Central. Na uko na atumia ni ararehe mundu ungi, no anyita atumia ni mari uhoro wa kunyita na guoko ni ndiramenya to the prayers to the worship, you know. So ruginya no ugo tucokete kuona ginya ciuria nyingi urakora mu sister ya mundu aroreria Rutaru nono aroreria sister yake so kinya thuri tuchangamke kidogo tu totimo challenge na oru barona nyu mukoragwo muri andu akuheana referral. So daktari, let's answer ena kironda kia more than 15 years ni sister yake ekitwo grafting maita meri na ni sister yake uramuriria kiuria ri aramuria tiriri nige kuhona. I can only imagine no korwo ni omuroraga uria gwikite ni riri iyo ni graft rejection. Rejection ri yukaga niki hari maundu maingi muno. Graft rejection igakorwo riri thakame itirakinyira tissue area ikirwo hau uria yagireire kana giekirwo ri gikahona thiku ciganona gigacoka arafu ri tondu the inside issue itiadireciirwo nikio turariririo horo wa riri agikorwo kironda giki ri kina issue fulani ri twambe tuthondeke thina ucio no kono wa mikiha ya gutwara thakame hau kana ne amikiha ya gucokia thakame na guku murithi nguri ngiaramio na kinya thakame uria yagireire hari
kuguru kugu kuhana kwa mundu ungi utari wekwo grafting. Reke ndimurumiririe kiuria ndeithie sister yake kuriria sister yake aya kana ndiu kana ni brother yake wamuriria but agikorwo hi taringi ni kurerikana ni 15 years na neketwo grafting maita meri then hakirisha kwira njuri atiri rogwa ni graft rejection mugika graft rehe hindu anjirie murutaga nyama orocia mundu goria nyama cia mundu no ihote gutwarwo handu hangi na cirege na no cia mwiri uria mwiri ko tara sensitive ino no yo thakame na nyama turari nayo kwira atiri yes handu ha kyo ndura kwira horo wa kudiagnose kironda giki the underlying cause ni iriku niki kiu kiratuma graft yo yage kunya and I wish ni agiatwira niki aha most likely kironda kiu ni gia kuguru you have not very wrong kinya ni uragis ni gia kuguru tondu arira graft nyingi iregaga ni undu wa underlying issue itiri addressed no once we address the circulation of the area circulation igikorwo ijaga kironda kiu gifatwa ni kuhona we haya Wambo sasa kuna rafiki yangu alipata kidonda kwa mguu na sasa anaambua ni kansa inaweza kuwa ni ukweli maroba kuuma mwena wa ebu kansa gutire mundu urugaga guthi gukwira kironda kiu ni cancerous tondu ariri before ikite tari umuthi ogiukana kironda kana any type of surgery urethieta no nginya turiruta kanyama ga gutuma investigation itago histology yo imari niyo yugaga kana gatiuma kaure ni malignant kana ni benign malignant ni kuga atiriri hena cancer cells irakura benign ni kuga gutire kindu kirakura from kuma hindi yo ri wekwo histology ri ni ucokaga ugatumwo ugekwo nyamu itagwo staging koguo agikorwo ndekitwo nyamu icio no mundu wa murorithia akimwira ni cancer macio ni maheni no agikorwo ni hena evidence he kanyama karutirwo gagithie ka biopsy hau ni hinya muno uhenio sasa Wambo naitwa Mary na niguonete kiuria na gite na mundu ungi wa Eldoret akujura thibitari hakuhi na Eldoret agiona dentist na ndi kana niguhota gukwirira but at least dina ma Eldoret even more teaching referral no hote kuona it's a public hospital so danyitithania kiuria kia muthuri ucio kiuma na hau page ni wengi na giki tondu aroria atiriri mimi ni Mary na gamu yangu ya mdomo inakwanga black huku mwisho ni nini na saa zingine huwa inauma na muthuri ucio kugaga ati athiete akoretwo na turonda thiini wa gum yake kini na ruareri rwati no akurirwo igego nigetha uhoro ri uthire na neranunga muno niratuma aigwe uncomfortable so kironda kia gum oral health riu ni hari dagitari wa oral health ni hari dagitari hari dentist na hari andu oral health othe ni akanua uri ingi mutara ni riri ni ethe dentist we hakuhi nake dagitari wa magego tondu gum na magego ri inyitanite na andu wa oral health ni ndiraga na ironda cia gukunja ici ironda icio cia handu thiini ri there are people who go inside the oral the endocrinologist hari andu mathiaga thiini ri riu acio tumatigagira wira ucio thank you ndĩrenda gũthomera ciũria tondu mathani maje gutuhika Wambo kuna msichana alidungwa na mufefe na sai kidonda inaenea Wambo sasa nilikatwa na sengenge kwa mguu inakanga for a while alafu inarudi ninaweza nikafanya nini ironda icio ciothe nĩ ihanaine no igua ciothe nĩ cia infection na ciothe nĩ cia foreign body koguo ni kironda kiu gĩkorwo nĩ gĩa poison no kĩhano kĩa mũndũ ũrĩa ugire atĩrĩ nĩ athecetwo nĩ kaiyaba oria jokirie we treat that infection iyo no nginya yambe treatwo na tucoke tweherie giko kiu giothe ki hau nigetha tissue icio ci hau ri icoke fresh okay yes wow na he na bado riu andu ingi marori uhoro wigi CS ironda cia CS ndiracona nyingi biu ona nginyagia uhoro wigi maundu matiganite umuthi muriithi ni undu wa andu itu aingi aria matutumira ciuria reke ngororere 5680 questions itikira tu tuhe namba ni undu wa athikiriria umuthi
0738 66 2417 07 38 66 2417. Good. Na ria ngugeria nyingire ziko kwa online ama ni SMS? SMS. SMS koro ni online ingihota kumacokeria tone nyingiraga page ya nyunga cokia hau kidogo. Aha. Okay, sawa. So at least ndramenya nimekuhota gukinyira na ni twahota gucokia haria tungihota tutinahota kurikia ni tondu horia ciuria cie nyingi wangiciara kana mathanda guthaitha ina Joyce Muiritu oka gucera ukangunyagira ikai-ini tondu ithenya ria andu araganire nene. So ihinda ria mohoro ni ria kinya na nigetha twote gukorwo tugithomerwo mohoro na ithu tuinuke tukarore family nawe tukwendere ukorwo na uhoro mwega wa hwaini nginya rucio no muthenya na nguririkanie ndikanoga ugima mwega wa mwiri woi utaragura ndawa utarathi kliniki utari na mundu urakugianga na atia macio mothe utari warwara na kana utari warwaria mundu you cannot understand koguo rira ino ugima mwega wa mwiri ukamenya undu ngigurikane tuguhenago ni mwathani ugacokeria Ngai ngatho no ukagiega na murigo wa kuhoera aria arwaru. Bye bye, nitukwendete. God bless you.